agetia irio ciake to cietaga irio cia mwana agetia ni ugukimuima ndungimuima tondu ni ciake ngimunengera twathire o thiku ta 3 kana 4 ngikuwa ihu agethie kumuguthari ru ni ruhi agethie kumugutha tondu riu ni ndamuri oguo ri ngimwira ndaguthaitha tiga tondu mwana ucio no wa muci uyu tiga gwika atia ni ngumariria ta muciari akinjira we ona ndungihota kwariria ciana ici ona nduri undu wiciragia we ona ukiritwo ni ciana ici agethie kundema muiritu tha ici murwaru ri akimwira baba ndukateme mami na muiritu murwaru ndina muiritu murwaru akimwira baba ndugateme mami riu hau na tondu ni tariganirwo kuhinga murango atukirwa ri ciana riria cionire murango ti muhinge igika atia igicomoka nja no mwanake ndekite atia amenye ari murwaru murimu wa AIDS no mwanake ndekite atia ndamenyete riu hindi ria makionanire githi ndakegwatirwo ni murimu nake agicoka akiuma guku agithie kwi mutumia wake riu uyu mwana waku riu muiritu wakwa ni athire agikinya akirwara monana akirwara muiritu waku riu ni ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno makiria na ni njitagwo Simon K kunyitia ugeni guko gwitu platform ini no Ngai atuhete na ni ngwiraga ukeigua wi haria hagiriire thengiu muno we subscribe ite na we wiroragira video ici citu na we utasubscribe ite we subscriber utasubscribe ite tondu ni wiroragira ngwiraga utanamba kwirorera subscribe niguo uhe support iyo na ni ngenaga muno ni undu wa subscription iyo yaku na oho ni ngwiraga ukahinya notification bell nigetha riria turaki upload content ugakoragwo wi wa mbere kwirorera na ngikuririkania ati ndirakwenderia broti cia kuma gwa Tayari Lands and Housing na ndirari na broti ndirakuonetie wiki ino cia mwena wa Kithioko riu twi Kithioko phase 4 tukwenderie phase 1 phase 2 phase 3 riu twi phase 4 na Kithioko ni kundu kwega muno ona ngwiciria nikio twambite kuregera ku tondu town iyo ni njega muno ni town nene town is very busy undu ati no wake muci wa guikara ku na wigiega biacara gaku ku urirutaga na ngwiraga Kithioko igatagate wa town igiri main Matu na Mwingi uguo ni handu hega muno kuma Kithioko nginya Matu tumihe ndagika 20 the same thing kuma Matu kuma Kithioko nginya Mwingi tugeno ndagika 20 ukiumite thika guthie Kithioko tuge ni ukuhuthira ithaa rimwe na nuthu ithaa rimwe na nuthu ni ukuhuthira ithaa rimwe na nuthu ukorwo wi Kithioko andu aria moragia Matu niko aikorwo ni 14 falls njira ya guthie 14 fall kana Donu Sabuk ugeraga fareo tumitaga Garissa Road iyo ni wethiaga ethiete Matu uguo na ni kundu kurakura na njira nene muno mugunda uyu ndirakwenderia ni broti cia 50 by 100 na ndiri na broti nyingi tha ici ndigitie broti nya mugunda ucio ndirakwirite ti munene although wi handu hega muno makiria riu andu ni marawenda muno tondu ndirakwirire uthiururukiirio ni nyumba hau uri ni hakitwo muno uguo wina ni bus maguthiururukeirie na mugunda uyu ukomeire barabara ino ingiraga mugunda wi hakuhi na barabara ti wi hakuhi ukomeire barabara mai namo magerire o hau mugunda-ini ucio oho thitima cirio hau uguo ungigura na uge ni guseto uragura ugucitie mai na ugucitie thitima kila kitu iko hapo na wena neighbors hau no gathi ukahingura biashara Kithioko kana ukahingura biashara Matu kana Mwingi ona kana Thika uguo ni handu hega muno no ngienda kurima kila kitu iko hapo mai me hau kundu kwega kwina tiri mwega broti ici cia 50 by 100 cihurite ka 50 by 100 iria jihuru na ringiona ni uthia wakora ni cikirite turakwenderia ciringi 140 wagura cash na oho ni uraheo mweke urihe na installment plan ukerwo wigirire 50 balance urihe na mieri 6 no installment plan shuka 160 na wakiriha warikia ri ukaheo title beyo ndakugwetera ni including title deed wariha mbeca icio ndugucoka gwikio kindu kingi aca urana beno ya thimu 0715999909 mwaranirie na muthuri gwetwo Kamori kana nari no uhurire na 0724333313 na wigire na handu haku
Umuthi ndina guest wa kinjerera na ningwenda tugeithie na atwire maritwa make na ni tuguthikiriria rugano rwake na atwire kuri umite then tugithikiriria rugano rwake tuigue maundu maria kigereire na oho tukiigue maundu maingi twirute na Ngai atuteithia tuhote kumenya uria tukumuteithia. So we karibu sana mugeni wakwa na ukiigue haria hagirire korora kamera ino ugeithie arata aitu mere maritwa maku na kuria umite tucoke tuthie na mbere. Mwiroreri we mwega rucini rwa umuthi njitagwo ha maritwa ni Phyllis Muthoni njiarirwo itura ria Maathai-ini kundu gwitagwo Nospukia. No? Nospukia. Nospukia. Okay. Ngarererwo kuo na ngathomera kuo. Okay. Kou nikuo ndaciarirwo ni aciari akwa Simon Njung'e na Wanjiru. Nikuo Maathai ici? Aca ni twathamire itura riu tugiuka itura ria Naivasha. Okay, okay. Sawa sawa, we karibu sana guku gwitu. Asante. Na ni nyendaga kuga ati ugithi gucia rugano kana utana cia rugano ni nyendaga kwira andu aya kana kuga ati wa mbere ti ni ngwethire. Niguo. We niwe unjethete. Ngagikuhe platform. Niguo. Na ni undu uria ndeka no gukuhe platform uke wiiturure na warie rugano rwaku. Niguo. Ndu ucio ngijuge maundu maria urathie thikwaria. Niguo. Ti murugamo wakwa. Na ati ni witikirite kurumirira mitaratara na mawatho ma platform ino etiguo riu gutiri undu ungi ni ngwika no gwitikiria uthie na mbere kuma hau etiguo. Maritwa makwa njitagwo Phyllis Muthoni njiarirwo mwena wa Maathai-ini handu hetagwo Nospukia. Mundu kuwi no akumenya gwitagwo Nospukia mwena wa Naroko. Ni ndaciarirwo ni aciari akwa o wega ta ciana iria ingi na ngithomithio. Ni ndathire nginya kirathi gia 6 hau ngeigua ni ndaremwo ni cukuru ni tondu aciari akwa matiari na hinya na matiari na uhoti wa guthomithia. Waciaritwo wika? Ndaciaritwo turi andu 6. Okay. Ona riu thaa ici mari oho na aciari mari oho ona aciari akwa othe mari oho na matire na uru. Okay. Riu kuma hau riria ndatigire cukuru ngiteithia aciari akwa wira kuu mucii. Maisha mahana atia? Maisha mari moru muno tondu maisha mari ma thina. Twarima kana aciari akwa marima ni ciariagwo ni nyamu twetaga nugu kana ngima. Uguo riu haria ciauga ni gukurira itingikura uria ciagirire ni tondu ni cirenjwo ni nyamu. Riu tugagikorwo twina ihinda iritu muno ria gukorwo tukihaco mwena wa kuria. Itura riu rietagwo Kimundi nikuo twarimagira. Ni ndaikarire ndina ihinda iritu muno ria thina. Na thiini wa itura ni hari na muthuri ni tuge ti mwanake munini ni mundu uikangitie tumatuku. Ni akinyonaga kuu mucii tondu ni amenyire ni ndatiga cukuru. Agokaga akagira hau akanyona akathie ni ndarithagia ringi tuburi kana ngarithia tumigoma twa baba hau. Ni okaga akandora akona haha no ngie na mutumia tondu ndakiri na mutumia. Ni okire ni aiguire yani ni onire ndekuigua thoni ringi haria akinya agiuka. Agiuka nginya o mucii hindi yo anake a hindi yo mendaga kuruta mundu kwao. Ni agiukire nginya o kwi mami na baba o maita meri matatu na nie ndiamenyaga kirindaga. Riria okire akira baba na mami ni hari mburi onete kwa mbari ya Njung'e na ni arenda kumikua ituike ya mucii wake. Na nie tondu ndiari mucanuku ri nie ndatuaga no mburi iria ya kawaida mburi ici ngirithagia ndatuaga nicio irakirwo kwina mburi kwa Njung'e. Baba ni endire kumenya mundu ucio aramaanisha atia. Akimwira muiritu uria urithagia ri ni ndirenda atuike mutumia wakwa. Ni makiarangirie na ndikwirwo. No ihinda riria riakinyire baba ni erire mami wire Muthoni ng'ania ni arenda utuike mwene mucii waku mwene mucii
Okay. Uguo niĩ nĩ ndokire na mami akĩnjarĩria mũno akĩnjĩra mwana wa niĩ nĩ ũrona mathĩna marĩa tũragera na baba wanyu nĩguo akinyĩrĩire gũkũhũra atĩ tondũ nĩ waregire cukuru no akariganĩrwo atĩ ndonire nĩ marahacũra mũno rĩu niĩ ngĩona kaba ndigane na cukuru. Mami akĩnjĩra gĩa na ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa kwenda mũndũ ũyũ na ndũkamũrore ũrĩa ahana ũgĩe na ihinda tu rĩa kũmwenda nĩgetha weherere mathĩna maya. Nĩ ndaiguire mami na ngĩka atĩ na ngĩthiĩ kwĩ mũthuri ũcio nĩ marehire kĩndũ kĩnini kwĩ baba na mami na ngĩtuĩka wa gũthiĩ mũciĩ ũrĩa. No mũciĩ ũcio ndathiĩ-rĩ niĩ ndionirio mathĩna, reke njuge ihinda rĩa mbere ndarĩ na thayũ mũno. Tũgĩikara ta mĩaka ĩrĩ, twaikara ta mĩaka ĩrĩ rĩu itarĩ na mwana nĩ ndacokire ngĩgĩa mwana. Hau ndagĩrĩire mwana wa mbere nĩ ndatungatirwo wega na gũgĩkorwo kwĩna gĩkeno kĩnene mũno. Ngĩgĩa mwana wa mbere ngĩrera ngĩkinya mĩaka ĩrĩ ningĩ ngĩgĩa ũngĩ ũcio nĩ wa kerĩ. Reke njuge ndathire ngĩgĩaga ciana ciakwa na ihenya tondũ ndamatigithanagia na ũyũ akĩnina mĩaka ĩrĩ hena ũngĩ, ũyũ akĩnina mĩaka ĩrĩ hena ũngĩ. Rĩu harĩa hokeire stress nĩ harĩa ndakinyĩrie ciana 5. Akiuga we niĩ ng'ania ndikwenda mwana ũngĩ. Rĩu we rĩu mũthuri akiuga ndekwenda mwana ũngĩ. Hau ciakinya icio 5 nĩ ciganĩte cia irie kũrera. No rĩu hĩndĩ ĩyo mũtirĩ na thĩna mũikarĩte o wega? Twĩna thayũ biũ biũ twĩna thayũ tũtirĩ na ũro na athiaga wĩra wega. Arĩ mwandĩke agoka na thayũ tũgaikara mũciĩ wega. Tũikarĩte wega mũno kuma mwana wa mbere nginya mwana wa 5. Rĩu hau nĩho ndakinya ciana 5 akiuga we ndekwenda mwana ũngĩ ndĩmenye niĩ ũrĩa ngwĩka. Nĩ tondũ wa gwathĩka nĩ nyendete gwathĩka ngĩoya makinya kana matua ngĩthiĩ thibitarĩ. Nĩ ndathire na ngĩthecwo cindano ya mĩeri 3 ya family planning. Ya family planning. No hĩndĩ ĩyo ndathecwo cindano ĩyo ya family planning rĩ ngĩigua mwĩrĩ wakwa nĩ wacenjia. Ngĩigua ũrĩa wonaga maĩ riko magĩtherũka nĩguo ndaiguaga mwĩrĩ wakwa ũgĩtherũka. Atĩ nginya ona ndathiĩ ũrĩrĩ ndingĩhota, yani ndakoma ũguo ndingĩhota kwĩgarũra ngomete tondũ ndaiguaga ndĩ mũnene mũno. Rĩu ndaiguaga no ngũire ngĩgarũra. Ũguo ndokĩraga ngaikara thĩ nĩgetha hote kũgarũrũka mwena ũyũ ũngĩ. Ngĩthiĩ o ihinda rĩu ngĩikara ta mĩeri 6 o ngĩiguaga ũguo. Niĩ ngĩra mũthuri niĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua rĩ niĩ nĩ ngwĩka atĩa, niĩ nĩ ngũkua, niĩ ndĩraigua ngĩtherũka mwĩrĩ na ngoro nĩ tengerire mũno. Nĩ akinyire akĩnjĩra we ndoĩ niĩ ndĩbange, akorwo ndikũhota kwĩbanga we ndoĩ na ndarenda kũmenya. Nĩ ndathire kwĩ ndagĩtarĩ ngĩkĩmũtarĩria ũhoro ũrĩa ndĩraigua. Akĩnjenjeria family planning tondũ mũthuri nĩ ekire atĩa nĩ aregire mwana. Nĩ ekĩra cindano ya mĩaka 5 rĩ mwĩroreri reke ngwĩre hau nĩho thĩna wokĩire. Rĩu athire gũcenjia gwĩkĩra ya mĩaka 5? Ndagĩtarĩ anjĩkĩrire ya mĩaka 5. Agĩgũcenjia ĩrĩa arekĩrĩte ya mĩeri 3? Nĩ cindano ndathecetwo. Rĩu agĩcenjia rĩu cindano akĩnjĩkĩra Norplant. Ihinda rĩu nĩ kwagĩire na ihinda rĩarĩ iritũ mũno tondũ ndathire mĩeri 2 tu. Ngĩambĩrĩria kura mũno mũno mũno. Mũthuri akiuga atĩrĩrĩ ũũ nĩguo gũgũikara? Niĩ gũkũ ndigũikara, no thire ngakĩhikanie tondũ rĩrĩ ndĩragĩikara rũĩ ngĩka atĩa.
riu ngigikinyirira ihinda ria guthinika muno tugitwarana na mathina na kuhuragwo riu ni ambe ukuhura ni anjiriria kuhura tondu mirigo yake ni yakiaga kuria arikionagira ngakihuragwo ni umagarire agithie ta mieri 3 ndegucoka mucii ni ndatigwo na ciana ciakwa ndatigwo na ciana ciakwa iria 5 ri agithie akinina mieri 3 nja ni agicokire agiuka riu ni ndathie na ni ndaruta ino ni ndamiruta riu ni tondu wa kura guku kunene ri na thiurura muno ngithie ngimiruta haria ndamirutire ndianinire wiki 2 tondu ndarutirwo na ngithecwo cindano ya gutigithia kura undu ucio ugithira wathira agicoka agiuka agitia irio ciake tuciitaga irio cia mwana agitia ni ugukimuima ndungimuima tondu ni ciake ngimunengera twathire thiku ta 3 kana 4 ngikua ihu riu riria ndakuire ihu ri ni amenyire ngimwira riu reke ngwire ndamenyire kwa ihinda ria mieri 3 ngimwira reke ngwire ng'ania ni hana nda ni ndi muritu bara reke nenehe ngiurio riu weri kayo tangihota kwimenyerera kana wimenyerete atumia aria angi ni ukoragwo wina hakiri 5 wiciragia ciana ici kana wina thoko uragithie kwendia ni ngimwira ca ti thoko no ruhindi ukaimwe na ciana cigana tondu arario uguo riu ino ni ya 6 ni ya mwana wa 6 riu hau ni ho ambiriria kuria kaitari hakiri niguo kana ndina thoko ndirendia ciana nigetha ngike atia ngiciare uguo ndirenda gugiciara ngakimwira mundu wakwa ni ti kwenda nyendete guciara no kuringana na family planning ni ciekire atia ni ciathukiire riu nikio nginyete gwika atia guciara uguo ndigukuhenia ucio ngirera agiuka gukinyia miaka 2 ri ucio mwana ungi ucio no wa mugwanja no wa mugwanja riu kwanja riu wa mugwanja na wa 6 matiatiganire nundu wa thakame ria anga yakiurite muno ri ngicoka ngiheo ndawa igitumwo rimwe wa mugwanja na wa 6 matiatiganire muno ngigia mwana ungi riu hau niho ningi ndaigwireirwo tha nginya ni andu aitura nie muthuri ucio wakwa ndangiaheire kindu gia kuria tondu ni ndaremirwo ni wira ngirwara ngihuruka oro kuu mucii riu andu aitura nio mokaga tondu ni ndamerire uria hana riu ni makaheaga gia kuria magoka makahurira ciana ici ingi nguo nginya ngiheo riu ucio wa mugwanja ni ndagikarire ngihuruka o agokaga akahuraga ciana ici ingi nundu wa mathire makwa tondu ndarikihura nie ndiraigua mwiri wega tondu riu ni nene ni anene ni makinenehire niguo riu akarutaga mathata na ciana akahuraga ciana bara nene muno no ndakiguaga ruo ngakiyuria riu mundu uyu ri ni ndimuhitiirie kana ciana ici muhitiirie niwe muciari wa mutumia na iguaga ruo nundu wa mwana niguo ngeheo mwana ngigitungatwo wega ni andu aitura we ni aregana ni arega akiuga ngikorwo ndiri na akiri cia gwiciria ati ciana ti ndarenda muciri ndibange uria ngwenda kwibanga andu aitura ni makikorirwo mena tha na nie na makihe gia kuria ngigia na hinya ndagia na hinya ri ngikihota kwiyumagarira niguo riu hindi yo ndendaga thie cie barua endaga ciana ciakwa cikare uguo we wona thike barua ri ukari aritonya nyumba thaa 6 kana thaa 5 cia utuku nona ndinathie ki barua ciana no ngacikire na kindu thaa icio thaa 5 niguo ariuka na mutu kilo 2 kana kilo 1.5 na wona ciana icio cia koma ni bara
tondu nguka kuhurwo ngiragwo ciana icio ni thire o maraya nigetha ciana cieke atia irie nikio ikomire. Okay. Ugo ndarenda ucihe. Ndarenda ciana ikorwo ci hunu. Niguo. Arenda ciana ici we oke atigirire ni atonya na mutu. Kiro 2 kana kiro 1.5. Niguo. Atonya. Atonya ngeka ati akaruga. Ni wo kuruga. Akagaira ciana. Makoya makaria. Haya ni eguka na ikorofia na iria na nyama. Okay. Oka nacio ri nicio ndingiruga. Okay. Tondu ona ndaruga ngwirwo ni nguria. Riu no arugire we mwene akaria ikorofia akanywa iria akagaira ciana kamwe nigetha cieke atia nigetha ire ici ingi akaria nie ndingiheo ndigikite uru na ndarenda riu agagithie na mbere na kuruta wira tocio nie mwenyewe ndathie kibaro ni hakinyire handu ngitua mikwa ngiuga riu hau hakinya nie kana riu hindi yo ndemucire wa mweri umwe ngithie kibarua kundu twathiaga cibarua ngathie ngaremia ngoka ngarugira ciana riu ni hakinyire handu ngimwitira athuri aitura ngimwira riu weri ngimera riu muthuri uyu ni aragiria thie cibarua ni arahutia ciana ni irathie cukuru sawa ni agikaga wega tondu ni agithomithagia hindi yo ciana riu ciana ici ciathie cukuru rucine cithie ciihutu ciuke cikore gutire kindu mucii irere oro hwaini na irerea thaa 6 kana thaa 5 nie ngira athuri nie ndikuhota wira uyu athuri ari kuri aitura. Okay. Ngimera nie ndikuhota wira uyu ni tondu mundu uyu ri ni araherithia na ni araherithia ciana ici nidagitikirio ngathia kibarua nginya handu hagikinya ngiandikwo wira ndandikwo wira itaninite mieri 3 wira-ini ri ucio riu ihu ringi riu ucio ni wa kanana ndagia ihu ria mweri na wa kanana ri ngiririra hindi yo ndiarwarire tondu ni ndaiguaga ndina hinya ni ndiraheo kamushara haria na ngahota kwibanga niguo riu ngaiguaga ndina thayo ngikirera ihu riakwa nginya ngiheo mwana ngiheo rutha ngirere mwana ihinda ria mieri 3 etagwo maternity leave ngiheo rutha ngigikara wega riu ningi hau ni ndaikarire wega riria onire ningi ni ndirarehe kamushara muciiri agakiona mutumia uyu ri ni nie ndagiragie ke atia ethe wira kana arute wira na ni tungiteithanitie. Haya ngithie uguo mwana wakwa ngirera ngithiaga wira ugikinyirira riu handu hangi ngitiga wira. Okay. Kigia ningi nda ya kanana hau muthuri nda ya kenda ya kenda riu wa kanana githe tu ndarera wega tondu ndi wira mwana wa kenda muthuri Jesu ura muthuri wona urari agethi kwa ihinda ria mwaka ucio kwa ihinda ria mwaka umwe ni no ndirasukumana na ciana ciakwa riu ni ndatiga wira kuria na ndagitari family planning ya guthukira hatiri njira ingi mungiahuthirire cia protection riu ri wendeetikagira augire we ndangitikira gwikira mibira na ndari undu angi ni ngukwira ni ngeretie nginya ndawa cia mathai nduonaga mathai ndawa ici mohaga mundu nacio ngiohwo nacio no ndagikwira wona ndohwo ona ndingenina mieri 3 itagite nda eke tuge muthuri ni agithire kwa ihinda ria mwaka umwe na ngirera mwana wakwa riu ni ndabutwo wira kuria ni twarugamio ni twarugamio ni ngikiruta wira wa cibarua ngikiruta ngireraga mwana wakwa muthuri agicoka riu githe ndakora twana twi tunene
haha korera twana twĩ tũnene kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩ nĩ okire na tũgĩikarania nake kwa ihinda rĩa mĩeri 5, 6, 7 gũthiĩ guo akĩanjĩrĩria gũkania kairĩtu gakwa keho icera rĩa kairĩtu nĩ ka family itũ tondũ brother yakwa hikanĩtie kũu agĩgakania icera akania icera rĩ ngĩkĩmũria rĩu ũramũkania icera no nĩ mwana wa family mangĩgĩtigana atĩa na nĩ rika rĩmwe agĩthiĩ kũmũgũtha rĩ rĩu nĩ rũhĩ agĩthiĩ kũmũgũtha tondũ rĩu nĩ ndamũria ũguo rĩ ngĩmwĩra ndagũthaitha tiga tondũ mwana ũcio nĩ wa mũciĩ ũyũ tiga gwĩka atĩa nĩ ngũmarĩria ta mũciari akĩnjĩra we ona ndũngĩhota kwarĩria ciana ici ona ndũrĩ ũndũ wĩciragia we ona ũkĩrĩtwo nĩ ciana ici ngĩkĩmũria rĩu rĩ ngĩkĩrĩtwo nĩ ciana ici na njĩra ĩhana atĩa we ndũrĩ hakiri wĩciragia ta ciana irĩkũ wĩciragia ta ciana ici rĩu nĩguo oire banga haha ndamũgirĩria rĩu kũhũra mwana nĩguo oire banga warĩ mũnore mũno tondũ ona ndiamenyete wanoretwo hĩndĩ ĩrĩkũ agĩthiĩ kũndema mũirĩtu ũyũ thaa ici mũrwaru rĩ akĩmwĩra baba ndũgateme mami na mũirĩtu mũrwaru ndĩna mũirĩtu mũrwaru akĩmwĩra baba ndũgateme mami rĩu hau na tondũ nĩ tariganĩirwo kũhinga mũrango tũkĩrũa rĩ ciana rĩrĩa cionire mũrango ti mũhinge igĩka atĩa igĩcomoka nja rĩu harĩa ciana icio ciacomokeire nja rĩ niĩ na niĩ ngĩrekia kũrĩ we ngĩcomoka nja ihinda rĩa gũcomoka nja na tondũ mbu nĩ yugirwo mũno nĩ ciana nona rĩu ciana rĩu ciothe mũikaraga nacio hau ciarĩ mũciĩ tondũ ciakĩrĩ cukuru wĩna kana kanini rĩu hĩndĩ ĩyo kana nĩ karanĩirio na gaka na githĩ ndũigua andigana mwaka ũmwe rĩu kena mwaka hakuhĩ mĩaka 2 karorete mĩaka 2 na kĩndũ mĩeri 3 rĩu nona kana nĩ karutirwo nĩ tũrĩa tũngĩ nja mathiĩ andũ nao mathiũrũrũkĩirie mũciĩ tondũ wa mbu ĩno ĩkiugirwo ũguo magĩũka hĩndĩ ĩrĩa agĩciririe kũndemanga mathiũrũrũkĩria nja nĩ amatitimũrire thitimũko yarĩ nene mũno na tondũ andũ nĩ makĩrĩ guoya-rĩ amatitimũra na banga rĩu nĩ andekia amatitimũra na banga nĩguo rĩu niĩ ndona kamweke ga gwĩka atĩa ga gũcomoka rĩu harĩa ndaumĩrĩra rĩ nona rĩu nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha ndamenyire atĩrĩrĩ niĩ ndagera mwena ũrĩkũ nĩ ndagĩthire tũkĩrara kwa mũtumia njirani na ciana ciakwa tondũ onake arĩ gĩcanjama-inĩ kĩu nĩ okĩte na akamenya ũrĩa gwathiĩ tũgĩthiĩ na tũkĩrara twarara mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩ kwaroka gũkĩa nĩ ndacokire na mũciĩ ngĩtiga ciana rĩu kũrĩa ndathiĩ ngĩkora nĩ umagarire nĩ athire twahingaga na karũthĩ gĩngĩ nĩ tayo yarĩ kuburi akĩhingĩte ona karũthĩ gĩngĩ ngĩthiĩ ngĩingĩra ngĩoya tondũ we ona thiĩ ndacokaga na ihenya ngĩthiĩ ngĩoya mĩrĩngĩti ngĩoya tũthaburia ngĩoya tũthani na tũindo twa gũkĩrugĩra ciana rĩu ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ handũ haraihu nake nĩguo ndathire kwamba mũnyore Maathai-inĩ wĩtagwo ndaki rĩu ngĩthondekerwo ndaki nĩ andũ na kũu ngĩikara ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu no uma kũu rĩu nĩ ndauma na woka na ciana ciothe ndoka na ciana ciothe rĩu nĩ ndamatigithia cukuru ciana ciothe rĩu 9 ndĩnao hatirĩ ona ũmwe ndatiga ngĩthiĩ nao tũgĩthondeka ndaki tũgĩikara ihinda rĩa mĩeri 4 ũguo no tũretha ciĩ barũa na no tũrona Maathai-inĩ nĩ kwega mũno tondũ nĩ kũrĩ ciĩ barũa rĩrĩa ndanire mbura nĩ nenehire mũno rĩ ngĩka atĩ ngĩoya ciana icio
kanyamu karia ndacokaniriirie ndokire na guku Naivasha riu mwanake uyu munene ri ni oya maguru ni acoka riu tutinoka nake ni acoka kuri ithe airetu nio tuoka nao na ni makinenehire moka nao ni tondu wa mathina o maria ndagerete he mami no munani ciana ciakwa ciagera umwe akihika uyu angi akihika uyu ungi akihika okay mathina maria mageretwo mathina maria ndagerete he mami kwaga yani kwaga kuiganira gia kuria na gia kunyua mathina macio no ciana ciaku ciragerera no ciana ciakwa cioka kugera makindiga riu ciana cia iretu atatu igithii kihika riria mahikire ni ndagitigirwo na aya angi umwe mwanake uyu munini kuri ucio mukuru nake akioya maguru agithii kwi baba wao riu ni ndatigwo na ciana 4 ciana 4 ri riu nicio ndakambiriana nao nginya gwakinyirira ndamaingiria cukuru itarihagwo etagwo Baharini okay ndamaingiria magithoma makioyo ni muthungu akimarihira mwaka umwe ndamaingiririe othe riu acio akwa okay ngimaingiririe othe makirihirwo ihinda ria mwaka umwe ni muthungu riu kuma hau matigana gugacoka kurihirwo ringi okay riu kuma mwana wa wanu tondu acio atatu he wi 5 he wi 3 na he wi 5 na 4 na 3 riu mwaka ucio mwana ingira ri akarihirwo mwaka umwe kuko ngengerwo nditindike okay aingira mwaka umwe akarihirwo ngerwo nditindike riu ni nginyite ihinda ngaremwo ni kumarihira cukuru riu nona airetu ni mahika ucio mukuru ndariuma ari o kwa muthuri wake okay riu uyu wake riu uyu ndinake murwaru ri atwarirwo gicagi maikara ahikire guku Naivasha agicoka agitwarwo kwao gicagi okay kwa mwanake riu kwa mwanake agithia agikara miaka 2 na kuria muthuri we athukumari akamuikagiria ringi ta 200 tondu akiri gicagi riu ni hakinyire handu kumbe mwanake uyu ari na mutumia ungi mbere okay riu mutumia uyu ri ni macokanirwo mario guku Naivasha macokanwo riu muiretu uyu wakwa akiaga uteithio okay aga uteithio mwanake ni aguthie mucii nigetha ndakamuonie ena ki ena mundu ungi niguo athie mucii aritigirira ni athie ni ekunina thiku 2 kana 3 okay no aritigeka atia amuhura no aritiga amuhura amwethagira tumahitia agatiga amuhura okay kana guku ekunina ta mieri 3 kana 2 atari acoka gwika atia guthie mucii ni mwana na riu nona mutumia uyu mukuru ri ari murwaru mutumia uri ari muthuri ucio ari murwaru no mwanake ndekite atia amenye ari murwaru murimu wa AIDS okay no mwanake ndekite atia ndamenyete okay riu hindi ria makionanire githi ndakegwatirwo ni murimu nake agicoka akiuma guku agithie kwi mutumia wake riu uyu mwana waku riu muiretu wakwa ni athire agikinya akirwara monana akirwara muiretu waku riu akirwara niguo riu arwara ri muiretu no aigua ndamenyete onake kana ni murwaru maikarete ihinda inini agithama riu na kuria agioka Naivasha kwi muthuri wake niguo na ndekumwira ni murwaru bado riu muthuri no ni amenyire ni murwaru we ni amenyire ni arwara no ndekwira muiretu uyu wakwa atiriri ati ni ekire atia ni arwarire magigiikarania maikarania ri kwa ihinda ria mieri 3 4 akiohanda muiretu waku akiohanda
akianjĩrĩria kũgio mũno nĩ mwĩrĩ agĩthiĩ thibitarĩ nĩguo rĩu hĩndĩ ĩno nĩwe gũgĩtwara agĩtwara athiĩ akĩrwo mũrimũ ũyũ waku rĩ nĩ tũkwenda kũmenya thĩna waku wĩha nĩguo agĩgĩthiĩ agĩthimwo malaria akĩrwo ndarĩ agĩthimwo cukari ndarĩ akĩrwo rĩu tondũ mĩrimũ yothe nĩ yaga rĩ reke tũthime AIDS rĩrĩa gwathimirwo AIDS akĩmenyekana ena kĩ ena AIDS mũirĩtu wakwa kuma hau rĩ akĩmaka nĩguo we mwenyewe akĩrega kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ arwara AIDS rĩu mũthuri wake agĩkinyĩrĩrwo tondũ arĩ bundi wa mĩako rĩ githĩ ndũrakĩona ũritũ ũyũ wa wĩra wa mwako mahiga na kĩ akĩrwara akĩhinyĩrĩrĩka ahinyĩrĩrĩka mũno rĩ niĩ ngamũragia atĩrĩrĩ fulani karĩ kwarwarire no rĩu inyuĩ nĩ mũramenya ndioĩ ndiakoretwo ndamenya akamũria atĩrĩrĩ ngamũria karĩ kwarwarire akanjĩra hihi no gĩthũri njiguaga gĩgĩtũ ngĩmũria nĩ wagĩthimirwo gĩthũri na kĩrĩa na typhoid atĩ nĩ thimĩtwo no ndĩrerwo ndirĩ mũrwaru rĩu nĩguo mwanake ũcio arwarire mũno akĩgĩrwo nĩ andũ ao atiga mũirĩtu wakwa ndarĩ na ũru na yani rĩu ti mũrwaru atĩ ũguo mũndũ wa kwĩremwo rĩrĩa agĩrirwo agĩthiĩ rĩ nginya ũmũthĩ ũyũ atũraga nakũ kũrĩa aciari rĩu niĩ ndakĩhũragĩrwo thimũ nĩ andũ a Buroti makanjĩra we ũikarĩte nakũu na mwarĩguo mũrũme nĩ arakuirwo na arathi ngĩkĩmoria arakuka we ndondũ we ndangĩũka kũnjĩra atĩ nĩ aragwĩtigĩra arakĩnjĩtigĩra kĩna ndĩ mũciari wake rĩu mũirĩtu ũyũ waku nĩ mũirĩtu rĩu ndĩroria njirani arakĩnjĩtigĩra kĩ na niĩ ndĩ nyina ngĩthiĩ okuo ngĩthiĩ ngĩmũria nĩkĩ kĩũru ũraga kũhe riboti ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩ atĩ mami niĩ nĩ ndĩretigĩra gũkwĩra ngĩmũria ũretigĩra kũnjĩra nĩ tondũ wake nĩkĩ wĩnakĩo akĩnjĩra mami niĩ nĩ ndarwari ngĩmũria ũkĩrwara kũthome mwĩkĩre mĩingĩ mami niĩ nĩ ndarwarire AIDS na rĩu ndarwara AIDS rĩ rĩu niĩ nĩ nginyĩte handũ ngona atĩ rĩu niĩ ndingĩhota gũkwĩra tondũ niĩ ndĩrona nĩ mũrigo ngwĩka atĩa ngũkũigĩrĩra ngĩkĩmũria rĩu nĩma nĩ wakĩaga gũkĩnjĩra ciana ici nĩcio ici nĩ wakĩingĩririe cukuru na ciana ici ũma nĩ atĩ itireka atĩa itirathoma tondũ ndũragĩthiĩ wĩra nĩguo ndamuoire ngĩmũtwara thibitarĩ rĩu ngĩamba ngĩmũtwara hau waigua hagĩtwo Kabati Naivasha nĩ ka dispensary ngĩmũtwara maita matatũ ngĩona gũtiraigana mwana ũyũ arathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũhinyĩrĩrĩka nĩguo ndamũikũrũkirie district ngĩthiĩ ngĩmũtwara niĩ mwenyewe kwĩ ndagĩtarĩ ngĩkora nĩ moaine ndagĩtarĩ akĩmũria fulani karĩ kĩ ningĩ gũkũ na thikũ ciaku itikinyĩte cia gũcoka ndagĩtarĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ haiya ũyũ rĩ nĩ arĩ akwĩra ũrĩa ahana ngĩmwĩra nĩ aranjĩrire no aranjĩrire kwa ihinda rĩ hakuhĩ mũno ndiroĩ kĩnjĩra ũyũ nĩ arwarire na makĩrwara na mũrũme na nĩ manyuaga kĩ nĩ manyuaga ndawa ngĩkĩonio kompiuta-inĩ ũrĩa maranyua nginya mũthuriwe ikĩmwĩra no wega no nĩ wehirie nĩ kũrega kũnjĩra wĩ mũrwaru mũrimũ ũcio tondũ rĩu ũngĩkinyĩrĩra kũhoteka rĩ niĩ mwenyewe nyambĩrĩrie kũhũra nguo ciaku rĩ na ndũranjĩra rĩ githĩ ndũgũkĩona
hihi no ngikinyirirwo kunyitwo ni murimu ucio oro nani kana ciana ici ciaku ni nani ndanyitwo niguo mangigite we mwene ri na ciana ciaku ri cingigiteithika atia niguo riu niguo akinjirire mami ni sorry ni tondu oguo niguo riu kuma hau muiritu ucio arwarire akirwara riu ndimugeretie ngamutwara thibitari ngamutwara thibitari riu ndagika iria ndirathie ndirera baba wao munini nie ri ni ndirenda mwana uyu gutwara thibitari na ndire mbeca jetherai mbeca cia gutwara mwana uyu thibitari nie ni ndoririo tondu ndiramenya thino uria hari uri riu no amenya riu ndingigithie kwira mundu ungi mwana uyu hari arwarite riu ngigithie akinengera ciringi 2,000 ngitwara mwana thibitari ngirwo arendwo mbica ya mugongo na mbica ino irendwo ciringi 2,800 ni arendwo mbica ya nda na irendwo ciringi 2,200 ngimenya riu ngwamba kumuhurithia ya nda nigetha menye uria what the next niguo ni akihurirwo mbica na akirwo mwiri wake nduri na hinya ona munini mahindi make ni weak niguo nderirwo na ngirwo ndimumenyerere muno kumugurira indo cia kumwikira hinya mahindi indo ta mitu ya thamaki mitu ya umena uguo indo ta icio ndukanu na kumuheaga dawa iria cikumwikira hinya nginya kihote gukinyaniria kuheo mwana tondu ni muritu riu nona tugigithie uguo nginya thaa ici riu undu uria ukiriho ni atiriri ni muiritu uyu ndirahota kumutiga ni tondu ndarahota gukira aumeta haha guthie haria nja ni guturwo ni mwiri haya riu ngiumagara thie ta riu uguo njukire haha ndimutigeire mutumia jirani nigetha amurore thiini wa mahinda maria njikarite ni ndiraga nginya gia kurio nyumba ni tondu ringi kibarua ni kiagire kuria ndahuraga nguo ni undu wa mwana uyu kurwara muno niguo gugagikoragwo magakiwa customer ingi niguo riu nona ni ndate ucio haya gwa kurima kuria gwitagwo reki ni tuthiaga kurimira kuo thaa ici gutire na wira tondu ni gukinyite handu riua rikara muno makarigwo riu ona turaheana wira uriku tondu nyeni iria irimagirwo nona gutire na mai ma gutuma kugie na ria riu guikarite uguo na uria wina wira akauga riua riri ritingireka ndutithie wira ni tondu ngukuhe wira nacio irio ciakwa cicoke ciike atia ciume riu ukagira wira hau ciana ici itirathie cukuru yani cina thayo tondu ciana ici ni hutu ringi marire hwaini muthenya moka ri matinona gia gwika atia niguo matinona gia kuria haya ringi ngamahe hwaini ucio ngamahe gacuru nona ningi makaroka guthie cukuru matingigithoma tondu ndimariheire cukuru niguo makerwo moimeja aria angi meke atia niguo aria angi mathome tondu gutire bata wa mwana aingire kirathi athome na ndariheirwo riu othe nginya akwa mena ihinda iraya muno itamariheire kirathi kana cukuru ni maretio mbeca cia kiria taru githomo giki kirathomwo ni kuri na tuindo ciana iretio niguo ugakora ndire na mbeca cia kunengera mwana ucio ugakora ndire na mbeca cia kuriha kigeranio ugakora ndire na mbeca cia kuriha school fees riu
ngikiona ni wega njuke njarie gwĩ Simon K niguo nigetha tugie na ndugu nake ya andehe guku guo njukire kana nie ndirehe guku njaranirie na andu nigetha njethe uteithio ni ti Simon njethire kana aruti a wĩra ake ni nie ndirehete guku niguo nigetha hoyo uteithio kuri andu a wendi mwega niguo we riu toto wina ciana cigana iria uraikara nacio riu toto ndina ciana 8 we cio ciaku ciana ciakwa 3 na ciana cia airetu ciana 5 na uyu bado ni muritu okay uyu murwaru uyu murwaru ni muritu we riu ri nindiri no ndungi kiuga tondu riu ri riu we ukiri muciari na ndigikwira ati ndugakue murigo wa ciana cia ciana ciaku tondu riu muciari nona ona ungikimwira uguo mwana ni arirwo niguo ni nguga riu togu wakiuga ri ni thito platform ndagikuhe no namba yaku kuheana haha mundu wa wendi mwega ri na ithe twawe gukinyira niguo na ni njokie ngatho niguo ni tondu wa andu a wendi mwega uria ukunyitwo kana ukunyitwo ni murigo ucio anjiguire tha niguo nigetha hote gucokia twana tutu cukuru na nigetha hote guthomithia nginya tutu twa airetu tondu muiretu nyina wa twana twiri ni umagarire na agithie na ndiyo kuria thire na nyone ngakionaga dawa mbeca cia dawa cia kugurira uyu haha nginya dawa iriko andikirwo dawa cia Panadol Panadol ici cia gutara ndakwa ndagitari na ici ingi cietagwo Amoxicillin riu agatukania na iria aheirwo thibitari cia murimu wa AIDS riu nicio atukanagia riu ingikiona mundu wa wendi mwega andeithiririe mwena ucio no ngene na njokie ngatho nukuheana namba yaku ya thimu haha namba yakwa ni 0724 016 510 ungikigia na kanyamu unginjikiria iukaga Firithi Njung'e na Ngai ni agukurathima wanjiguira tha ni tondu wa ucio murwaru we nyumba hote gwethera ayangi uteithio mangithoma naguo Ngai arokurathima na gwike wega ngociria ngurikiria hau na ndio no ndungi wa kuga na mutumia uyu ni arakindiriire na arakinjira murigo uri naguo murigo wa ciana icio ciothe na ni ndirakiuga ndita Simon tondu ikihota kuoya ciana icio ndigicithomithie kana njikare nacio ni atio ngingika ni gito kumuhe kirende nakio na undu ria ndironde mwega ingika ni kumuhe platform ino arie nigetha mundu ugikorwo hau wa wendi mwega no hote kumuteithia na rimwe ni ngiugaga video ni ta ici ndi tugakimenyagirira comments tondu agigakinya guka haha ri ni uteithio ngiagite ni murigo muritu enaguo ni njui ni kuri mundu ungikorwo wina ciuria nyingi muno ni kuri mundu ungiuria niki kiragitikira we responsibility ya ciana icio no wakigwa mwiritu cio muni murwaru no ria gwagithire uguo aikorwo no uhote kumunyitira na njira ungihota aikorwo ni mwana ungi muoyo muthomithirie kana uria Ngai angimuteithia kana ni wira ungikorwo winaguo mwega tutiuga necessarily no nginya mutumire mbeca ugikorwo nginya wina wira ungimuhe mwega angihota kuruta nigetha akihote kurora family iyo kana korwo hihi no uhote kuoya mwana umwe kana twiri uthomithie ni akiheana namba yake ya thimu ngwiciria ni ngurikiria hau na Ngai wa moya murathime na nitumwendete muno mugie na ihinda riega thank you muriega athikiriria rito riakwa ni Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithe turi endia a mabuku o mbere ni ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu uria mutugurira mabuku maingi na gikeno na ngoro theru na otara ngoretwo ngimwira mabuku maitu ni mairathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4 na mabuku maitu generally ni ma revision and prediction
no nĩ tũkoragwo ona twĩna course books, twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũbataire, ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC, twĩna study guides cia class 8 ciĩtagwo top student study guides, na harĩa mabuku maya mathiaga, especially top student study guides cia class 8, ciana nĩ performaga wega mũno. High school naguo twĩna mabuku ma revision na prediction ma top student study guides, twĩna mabuku ma pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition and history pocket edition. Twĩna mabuku ma KCSE English Demystified paper 1, 2 and 3 and smart composition, na twĩna mabuku ma masterpiece, ta masterpiece biology essays na mabuku mangĩ o ma masterpiece. Na nĩngenda kũmũria na gĩtĩo mũthiĩ na mbere na kũgũrĩra ciana cianyu mabuku maya, na nĩmekũhota gwĩka revision na ihenya na kahinda kanini, na mũtikerira muone ciana icio ũrĩa ciahĩtũka na cia perform wega. Nĩ wega mũno.